Aikari a matura ma Mangoto, Kabiti, Matanya na Maragwa Range nĩ marĩkĩtie kũgunĩka na maĩ matheru ma kũnyua na kwaũrwo mĩtũngi mũgongo, ũndũ ũmwe na kũnyihanyihĩrio thabarĩ ndaya iria marathiaga gũtaha maĩ ithima-inĩ. Tabarĩra ici itabanĩtio nĩ thirikari nene kũhĩtũkĩra ministry ya maĩ rungu rwa honge itiganĩte cia ũtambia wa maĩ. Mĩbango ĩno kũndũ kũingĩ kũrĩa guothe tũkabĩte Nyeri, Kirinyaga, Embu, Tharaka Nithi na Meru. Akĩaria hĩndĩ ya gũcirugũria, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maĩ Joseph Wairagũ augĩte thirikari ĩrorete gũtambia maĩ matheru nginya gĩcunjĩ kĩa 80% guothe bũrũri-inĩ. Mũbango tũrĩ naguo wa kũhe andũ maĩ maingĩ tondũ bohoro nĩ ya kahinda kanini, no nĩguo mũgĩkũyũ oigire atĩ ng'aragu ĩhage kiumo na nĩkĩo ndĩrakĩmerere tũkũmahe maĩ. Mũmbunge wa Maragwa hamwe na abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire Tana Water Philip Gĩchũkĩ makiuga rĩrĩ nĩ ikinya inene thirikari ya President Uhuru Kenyatta ĩtacũkĩtie. Na kwoguo nĩkĩo tũkoretwo tũkiuga Wairagũ na tũkamwĩta Wairagũ wa maĩ nĩ mũndũ ũkoretwo arutĩte na agakinya nginyo cia president atĩ nĩ ũmwe ũratũma president Uhuru wa Kenyatta harĩa arĩ akaiguĩkana atĩ nĩma nĩ akinyĩte nginyo cia kwĩrĩra andũ ũrĩa amerire. Ĩrĩ gũteithia andũ mĩciĩ makĩria 50 harĩ andũ nĩ makĩria 1,000 megũkorwo magĩteithĩka. Mũingĩ wa matũra maya mothe nĩ ũcoketie ngatho makiuga rĩu ona nĩ maninĩirwo mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. No njugire nĩ wega na mwathani amateithie nĩ ũndũ wa ũguo moka gũtũrehere ũtheri gũkũ Kangangu na tũratũire kũndũ nduma-inĩ tũtiramenyekaga no rĩu ũtheri nĩ mũkinyu Kangangu. Mũkinyĩrie president witũ mũthure Uhuru wa Kibaki ngatho na mũmwĩre Uhuru wa Kenyatta na mũmwĩre nĩ tũkenete mũno tũrĩ aikari a gũkũ Kangangu nĩ ũndũ maendeleo make nĩ maratũkinyĩra nginya gũkũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.